Thengiũ mũno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, na rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre, na nĩ gĩthomo kĩnene mũno mwĩroreri ndĩrenda tũthomithio. Ũyũ nĩ ũmemerekia wa mwanya mũno, ona niĩ ngũkorwo ndĩ kĩrathi ngĩenda kũmenya rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ wĩigithia, na mũno mũno thĩinĩ wa thoko ĩrĩa wĩiguaga ĩgĩtwo ya shares. Thĩinĩ wa studio, Kamau wa Kang'ethe arĩ na gĩkeno kĩingĩ akĩamũkĩra mũthuri ũgwĩtwo David Wainaina, ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa wonjoria thĩinĩ wa the Nairobi Securities Exchange. Wanaigua kũndũ shares igũragwo na shares ciendagio? Ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria, tondũ nĩ njũĩ Mũgĩkũyũ nĩ mũigithia, Mũgĩkũyũ nĩ mwonjoria. Oho ningĩ ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Daniel Kĩmotho, ũrĩa ũkoretwo arĩ mũigithia kana mwonjoria thĩinĩ wa Nairobi Securities Exchange kwa mĩaka mĩingĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni, nĩ ciũke. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Karibu sana we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri, ona we wĩ nja ya Jamhuri, tũthome gĩthomo gĩkĩ gĩa bata na kĩega mũno kĩgiĩ wĩigithia. Ageni aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, geithĩkai, karibuni sana. Na ngwĩciria ngwanjia na o mũndũ rita rĩake. David Wainaina, mũnene wa wonjoria thĩinĩ wa Nairobi Securities Exchange, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Ndageithĩka mũno. Na tũgagĩkena nĩ gũkorwo gũkũ kwa Inooro TV mũciĩ ũyũ mwega nĩgetha tũnore andũ aitũ. Njĩtagwo David Wainaina, o toiguo moigua kuma ndũgamĩrĩire ũhoro wa wonjoria kũrĩa Nairobi Securities Exchange. Na Kamau, ndĩ na ngeithi nyingĩ mũno cia chairman witũ Mr. Kiprono Kitoni na CEO witũ Mr. Frank Mwangi Mwiti na andũ aingĩ mũno arĩa monjorithagia, na tũgagĩkena mũno nĩ gũkorwo twĩ gũkũ. Asante. Handũ nĩ ha mwĩroreri, nĩ ndamũkĩra ngeithi icio na karibuni sana. Bwana Daniel Kimotho, good morning. Morning to you, Bwana Kamau. Thank you mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Nĩ tondũ wa gũgĩũka gũkũ Inooro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na nĩ twagĩkena mũno nĩgetha tũkĩnore andũ ũhoro wĩgiĩ shares na maũndũ ta mau ũguo. So tumeshukuru sana kwa kutualika hapa. Karibuni sana. Reke njoke kũrĩ Bwana Wainaina. Wĩra waku haswa nĩ ũrĩkũ? Niĩ ndũgamagĩrĩra wonjoria. Wonjoria nĩ kuga atĩ andũ arĩa magũraga shares, ithuĩ twĩta thoko ya Nairobi nĩ tũkoragwo na platform ĩrĩa mageragĩra. Nĩ tũkoragwo na brokers ta 29. Acio othe nĩo tũmahingũragĩra gate kĩroko, tũka make sure atĩ kũringana na order iria maheo nĩ investors aitũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa me nja ya bũrũri, nĩ marahota ku access thoko ĩyo. Tũhingũraga thoko kuma thaa 3 nginya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Koguo anytime kuma hĩndĩ ĩyo, system ĩyo itũ nĩ ĩkoragwo ĩconsiderĩtwo ta critical infrastructure bũrũri ũyũ. Koguo no nginya ĩkorwo ĩgĩtrade mĩthenya yothe wa wĩra kuma Jumatatũ nginya wa Gatano. Koguo wĩra wakwa nĩ kũ make sure atĩ system ĩyo nĩ ĩho nĩgetha andũ makĩhote kuonjorithia. Ta reke rĩrĩ, Bwana Wainaina, twarĩrie mũndũ waigua NSE rĩa mbere, mũndũ ũtoĩ gũkũ nĩkũ. Ta tweka history, ta tweka rũgano na njĩra nguhĩ ka Nairobi Securities Exchange nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ. Njuge atĩ Nairobi Securities Exchange nĩyo yũĩkaine tene ta Nairobi Stock Exchange, na nĩ tũkoretwo kahinda ka ta mĩaka 70. We are 70 years mwaka ũyũ. Nairobi Stock Exchange kana Securities Exchange ta yũĩkaine ĩkoragwo haha Nairobi, handũ hetagwo Westlands, twĩ building ĩtagwo Exchange 55. Na Nairobi Securities Exchange njuge nĩ ta roundabout. Andũ arĩa matũteithagĩrĩria mũno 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 kũrehe investors nĩ our brokers. Koguo to nginya mũndũ oke Nairobi nĩgetha agũre shares. No ũthiĩ he broker ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, angĩkorwo nĩ bengi, nĩgetha ũhoro ũkorwo ũkĩhota kũgũra shares. Koguo tũkoretwo ho kwa mĩaka 70. Twĩna kambuni ta 64 iria itũrendaga kũu from various sectors. Nĩ njũĩ andũ nĩ maiguaga Safaricom, KCB na ingĩ nyingĩ. Koguo ũngĩenda kũgũra ĩmwe yacio, then no ũke kũu Nairobi Securities Exchange no ũgũre. Njuge atĩ nĩ tũteithĩtie investors mũno, tondũ thaa ici, Kamau witũ, ũrendwo o kũgũra share ĩmwe, na twĩna share ciĩna raithi ta kĩbiriti. Share ĩrauma 36 cents ũguo ĩgagĩthiĩ all the way to 400. Koguo Nairobi Stock Exchange nĩ ya andũ othe, na hau nĩho tũkĩrĩ. Nĩguo, thengiũ mũno. Na tondũ twĩna ũmwe wa arĩa maigithĩtie kuo rĩ, ũgwĩtwo Daniel Kĩmotho rĩ, ta reke tũigue ũrĩa ũgunĩkĩte kana ũrĩa mũndũ angĩgunĩka na njĩra ĩyo ya kũgũra shares. Ũtwaranĩte na ũkarũgendo kahana atĩa? Thengiũ mũno, Kamau. Niĩ ndanjĩrĩirie kana ndanjanĩrĩirie na Nairobi Stock Exchange mwaka wa 2003. Na kuma hau ngĩanjĩrĩria kũgũra shares. Na hĩndĩ ĩyo shares by then ciarĩ raithi mũno, na tondũ profession yakwa nĩ ya mathabu rĩ, koguo nĩ ndahotaga kũrora mathabu ngona, ngĩciria ĩ nĩkĩ gĩkĩ andũ magũraga kana shares ici nĩ ndũ. Ngĩanjĩrĩria, I started, na ndanjĩrĩria kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩire na a lot of interest, tondũ nĩ ndĩrenda kũgũra ici, nĩ ndĩrenda kũgũra ici, nĩ ndĩrenda kũgũra ici. Ngĩkora rĩu nĩ ndagĩtuĩka mũigithia, nĩ ndagũra shares icio. Na rĩu ũhoro wa gũteithĩka, it's a long story, tondũ nĩma nĩ ndeithĩkĩte, nĩ tondũ nĩ ngũraga shares ici benefit nyingĩ mũno. Na tondũ nĩ ũgũkĩgũra share, ũkamba ũkarora rĩngĩ nĩ wagũra thĩ, ĩkahaica haica, ĩgakinya mbeca cigana ona rĩngĩ ĩgakũhe double kana ona maita matatũ ma ũrĩa wa investĩte. Then ũgakĩendia, ũkona nĩ wa recoup profit nene. Secondary, ũhoro wa dividend, nĩ ũgũkĩgũra share, tondũ rĩu kambuni nacio nĩ igayanaga baida ĩrĩa ciona na aigithia. Koguo ũkona rĩngĩ ũhe share nĩ makũhe ciringi 5, nĩ makũhe ciringi 10, nĩguo ũkona nĩ watũmĩrwo tũbeca ũguo. Na maũndũ ta mau ũguo. Koguo share nĩ irĩ advantage nyingĩ mũno. Na some of those nĩ icio ndagweta. Koguo nĩ nyambanĩrĩirie nao kahinda na gwa makĩria ya mĩaka 23, na so far ndingĩ regret. Nĩguo. I cannot regret ona kanyamũ karĩa kanini hihi ndĩ nako kaumĩte na shares icio. Nĩguo, na ndũrĩ wika wa arĩa matangĩrigire. Tũngĩrora ngathĩti ya ũmũthĩ ya Business Daily, mwĩroreri, nĩ ĩratwĩra ũhoro wa thoko ĩno ya Nairobi Securities Exchange, ũrĩa yaramĩte, ũrĩa ĩthiĩte atĩ rĩu ĩkuhĩrĩria ciringi tiririoni 3. Bwana Wainaina, hihi itũmi nĩ ta irĩkũ ũguo cia gũtũma shares, ũtonga ũyũ ũkorwo ũgĩkinya hau? Wa mbere njuge thoko ĩno itũ nĩ reflection ya ũrĩa economy ĩhana. Toguo njugire tiririoni icio ithatũ tũrathiĩ gũkinya, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya kahinda-inĩ ka wiki ĩno. Twĩna kambuni 64, icio ngũgwetete hau mbere. Koguo tiririoni ici ithatũ nĩ kuonania kambuni icio ciristĩtwo kũrĩa Nairobi nĩ irathondeka mbeca. Na ciathondeka mbeca, toguo mũthuri ũyũ arauga rĩ, nĩ igayagĩra investors kanyamũ kariu agĩta dividend. Koguo mũndũ wothe akenda gũka kũgũra nĩgetha mũico wa mwaka tũgĩthiĩ Christmas akĩgũthwo kanyamũ ta dividend. Na nĩkĩo rĩu ũguo gũgagĩkorwo na demand nene mũno ya shares, igathiĩ igũrũ. Rĩu nĩkuo valuation ĩyo ĩgagĩthiĩ igũrũ mũno. Koguo nĩkĩo tũrera andũ aitũ, eroreri aitũ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũka thoko-inĩ, tondũ as a matter of fact mwaka ũyũ wĩ iki mũndũ waigithĩtie ciringi 100 Januari, thaa ici 100 rĩu nĩ igana makĩria ya 50, kuonania atĩ mbeca icio nĩ ikũrĩte. Koguo no ũgĩke maita, tondũ nĩ njũĩ andũ aitũ no makorwo na kanyamũ kanenanene. Mũndũ aigĩrĩire kanyamũ kanenanene, noguo arathondeka baita. Noguo arakĩthondeka baida. Tiririoni ici ithatũ nĩ kuonania atĩ economy itũ nĩ ĩraruta wĩra wega, kambuni nĩ irathondeka baita, koguo andũ magĩũke magũre shares. Ngũndi nĩ ta kambuni irĩkũ ũguo ũngĩgweta, tondũ watwĩra mũno makĩria ma kambuni 70 na kĩndũ? Hihi no tũgwetere imwe ciacio iria ũngĩenda mwĩroreri witũ ethũrimĩre makĩria kana ũkĩigithia? No ũgwete? Ndaya gũkorwo itarĩ na rũtha rũu, no nĩ ngwenda kuga kaũndũ kamwe. Hena kambuni ta, na nĩ tũrarutire ũhoro ũcio ira, tũrauga kambuni ta Standard Chartered ĩheete andũ dividend ya makĩria ya 14%. Kwĩna kambuni ta Cooperative Bank, nacio ciraheana over double digit a return. Koguo ũrĩa ngĩenda kwĩra eroreri aitũ nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wothe rĩ wĩ rũrenda-inĩ ritũ. Thiĩ wĩrorere, ũthure kambuni ĩmwe. Ũhoro ũyũ wĩna raithi mũno. Nĩgetha ũgĩkorwo tũgĩkinya tririoni 3 rĩ, magĩkorwo marĩ amwe aitũ. Njĩtĩkĩria ngũria, rũrenda rwanyu nĩ rũrĩkũ? Rũrenda rwitũ nĩ www.nse.co.ke. Waingĩra harĩa internet, nĩ njũĩ eroreri aitũ othe gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri nĩ mabuataga internet. Wathiĩ o type Nairobi Securities Exchange, nĩ ĩgũgũtwara rũrenda-inĩ rwitũ, na nĩ ũkuona ũhoro ũcio wothe. Tũ-updateaga ũhoro o ũrĩa woka, real time update, nĩgetha ũgakĩhota gũkorwo ũgĩ participate on a real time basis. Itanoka kũrĩ bwana Kĩmotho rĩ, njoke o harĩ we bwana Wainaina, shares igũragwo atĩa? Mũndũ anjagia nako? Nĩ kĩũria kĩega na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Kamau witũ, mũndũ endaga gũkorwo na ka account. Ka account account twĩtaga CDS account, na andũ acio tũgwĩtire metagwo brokers, nĩ megũgũteithia gũkorwo na account ĩyo. Account ĩyo ndũkũrĩhio nĩ mũndũ. Ũragũra account, ũkaiga mbeca iria ũrenda kũ-invest, ũkambia kũgũra. Koguo the first thing nĩ ũkorwo na CDS account na ũthure broker ũrĩa ũrenda gũkorwo enake, na nĩkĩo hena bata mũno eroreri aitũ mathiĩ rũrenda-inĩ rũu mone broker acio aitũ. Rĩu wahingũra account, we no kũgũra, tondũ toguo ndakiuga rĩ, tũhingũraga hingo ciothe kuma thaa 3 nginya thaa 9, Monday to Friday na any working day. Koguo nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Hingũra account, thura broker, ũkĩambĩrĩria thabarĩ. Nĩguo. Bwana Kimotho, ndĩrona ta wĩna ũndũ ũrenda kuongerera. Nĩ ngwenda kuongerera njuge atĩrĩrĩ, ngwĩciria niĩ ndĩna rũtha no ngwete kambuni ta igĩrĩ kana ithatũ. For example, ũguo bwana Wainaina uga rĩ, thoko kĩrĩa kĩratũma wone ĩkĩhaica ũguo nĩ tondũ kwĩna anticipation economy nĩ ĩreka wega. Na ũngĩrora ta rĩu niĩ no ngwete kambuni ithatũ. Cigwete. Ta reke nyanjĩrĩrie na ĩrĩa andũ moĩ mũno ĩtagwo Safaricom. Safaricom tũkĩanjĩrĩria mwaka ũyũ rĩ, ĩrarĩ thĩ wa ciringi 14. Thaa ici na tũtikĩrĩ tũrarĩkia mwaka rĩ, ĩrorete 30. Ũguo nĩ kuonania mũndũ wakĩgũrĩte share na ciringi 14, thaa ici ena double. Nĩ kũrĩ ingĩ ithondekete ona maita matano, na nĩ ngũcigweta. Ta rĩu nyamũ ya Kenya Power, na nĩ ĩkoretwo ngathĩti-inĩ mũno na ũhoro-inĩ wa media rĩ, share for the last 2 or so years ĩkoretwo ĩkiuma below 2 shillings, ĩroka ĩranjĩrĩria o ũguo. Rĩu thaa ici tũraria rĩ, ĩ between ciringi 14 na nĩ ĩrathiĩte nginya 15. Nĩwona rĩu ĩ ciringi 2, nĩ kuonania nĩ wathondeka mbeca ciaku hakuhĩ maita mũgwanja. So that is very clear, na ĩno ti rocket science, nĩ ũhoro ũrĩa wĩho atĩ ũrathiĩ ũgakora wagũrire cia ciringi 2 na rĩu ĩ ciringi 15, meaning rĩ, mbeca ciaku nĩ ithiĩte ihaicĩte. Na kuma January gũka rĩu no tuge thoko ĩ kĩndũ gĩtagwo bullish. Thoko nĩ ĩkoragwo maita merĩ, nĩ ĩkoragwo bullish na nĩ ĩkoragwo na bearish. Bullish nĩ rĩrĩa share irathiĩ na igũrũ, ũkona nĩ wagũra share, within a very short time share yaku nĩ ya double kana nĩ ya triple. Na bearish nĩ rĩrĩa iragĩcoka na thĩ. Koguo tũkoretwo twĩ bull run, na share this time na this year nĩ ihete andũ mbia, na ngiuga ũguo tondũ nĩ njũĩ harĩ andũ aingĩ maratwĩrorera, they can bear with me that that is correct position. Na rĩu ũhoro ũcio Wainaina auga ũhoro wa kũhingũra rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ no akĩrigwo mũndũ agĩthiaga akahingũra atĩa nyamũ ĩno rĩ. Ũthiaga kwĩ broker, na these days it is very very easy, tondũ tene ithuĩ tũkĩanjĩrĩria kũgũra share rĩ, wathiaga kwa broker in the office, ũgathiĩ ũkaihũria fomu, agathiĩ thoko, thoko aya magathiĩ kũndũ mandĩkaga na tũramu, ũgacoka ũkauma hau ũgeterera certificate yaku mweri ũmwe. Nĩwona rĩu ona share ingĩhaica haha gatagatĩ-inĩ ndũngĩhota kwendia. Rĩu maũndũ mothe nĩ ũkũgũra share ũmũthĩ, gũgĩkinya thikũ 3 Wende share kwendia. ĩgatuĩka yaku. So rĩu ĩkauma yaku Kamau, ĩgatuĩka yakwa rĩu. Koguo after 3 days no nyendie. Na kũhingũra CDS gũtikoragwo kũrĩ ũndũ mũnene, nĩ ũthiĩ na photocopy yaku ya kĩbandĩ na pin certificate, na toguo mũthuri auga, na hihi kabica, na kabica rĩngĩ nĩ megũkũhũrĩra kũu, and within a very few, very few days nyamũ yaku yaactivatwo, wanjĩrĩrie kũgũra. Aya, good. Tareke njoke harĩ Wainaina. Ũndũ ũcio ũhotithĩtio nĩ kĩ? Nĩ technology, tondũ rĩu maũndũ mothe nĩ mathire digital. Toguo mũthuri ũyũ auga, tũkĩambĩrĩria rĩ, andũ maninaga thikũ 7. Wagũra share ũmũthĩ, ĩgatuĩka yaku thutha wa thikũ 7. Rĩu ũguo tũramĩta pap share pap, tondũ wagũra ũmũthĩ, thutha wa thikũ nini share nĩ yaku. Koguo technology na digital nĩ ĩrutĩte wĩra mũnene mũno. So tũrera eroreri aitũ nĩ atĩ thimũ-inĩ yaku no ũhote kũgũra shares, to nginya ũke Westlands. Atĩa? Mũndũ agwĩka atĩa hihi? Ũgũthiĩ o kũu ndakwĩra kwa Nairobi Securities Exchange. Wathiĩ hau, andũ acio othe tauga 29 brokers meho, woe ũmwe ũhihinye, na rĩu ũkĩambia gathabarĩ gaku na kĩbandĩ gĩaku. Na ũkorwo wĩ nja ya bũrũri, passport yaku no ĩgũkĩruta wĩra. Hihi nĩ mũrĩ namba ya thimũ mũndũ angĩhũra nĩgetha atarĩrio maũndũ macio kuma kwanyu, Nairobi Securities Exchange? Nairobi Securities Exchange nĩ thoko ya andũ. Twĩna namba cia thimũ 283 1000 ũkĩenda gũka na landline, na angĩkorwo ũrenda kũhũthĩra cell phone, 0740 417 913. Watũhũrĩra thimũ, toguo ndakwĩra, ithuĩ we on 24 hours, tũgũteithĩrĩria ũrĩa Thengiũ ũkwambia mũno. thabarĩ yaku. Mwĩroreri, andĩka namba ĩno, mĩte NSE 0740. 417 913 ũtarĩrio maũndũ maingĩ megiĩ thoko ĩno ya shares. Bwana Daniel Kimotho, investor, rĩrĩa ũgũthiĩ kũgũra share cia kambuni, ũroraga kĩ, kana ũngĩra mũndũ akarora kĩ thĩinĩ wa kambuni nĩgetha aamue nĩ ekũgũra shares icio, we ũroraga kĩ? Rĩu toguo Wainaina uga rĩ, thĩinĩ wa kambuni, thĩinĩ wa NSE kwĩna share cia different sectors. Kwĩna cia agriculture, kwĩna cia mabengi, kwĩna cia energy na maũndũ ta mau ũguo. Rĩu niĩ ona kĩrĩa gĩatuĩkire nduĩke interest na kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũgũra rĩ, wa mbere nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora kambuni ĩyo ĩkaga atĩa. Waroraga kambuni ĩyo ũrĩa ĩkaga rĩ, ũrore kambuni ta ĩyo kana hihi ĩkĩrĩ na competition nene, kana ndĩrĩ. For example, reke hũthĩre Safaricom. Safaricom from the beginning rĩ, onokorwo nĩ harĩ na competitor ũngĩ rĩ, no nĩwonaga maũndũ marĩa ĩreka rĩ, kambuni ĩno nĩ ĩrathiĩ kũnene, so ũgakĩigithia. Secondly, mũndũ nĩ aroraga ona mathabu ma kambuni ĩyo. Ũka analyse mathabu, ũkona ĩ kambuni ĩno rĩ ĩthondekaga mbia cigana, yathondeka mbeca ici rĩ, mbeca ici ihũthĩkaga atĩa, tondũ nĩ wega kũ tondũ no ũgĩthondeke mbeca ũgacoka ciothe nĩ marũni ũrarĩha na kĩ. Ũkarora baida ya kambuni ĩno rĩ, nĩ mbeca cigana. Ũgacoka ningĩ kĩndũ kĩngĩ mũno kĩ playaga part, mbeca kambuni ĩno ĩheanaga dividend ya mbeca cigana, tondũ ndũngĩkĩgũra ng'ombe na ndũgakama. Nĩguo. Rĩu mũndũ akĩendaga wagũra ng'ombe rĩ, no ũkĩgũre ĩ mori, no nĩ ũramenya ĩgĩthiathia, nyambo ĩyo nĩ ũgakama iria rĩngĩ. Koguo karora toguo Wainaina, for example, no njuge nyamũ ta Standard Chartered, ũkona gwĩ kambuni ĩraheana dividend ya over 15%. Ũguo nĩ kuga wagũrire share, 15% ya thogora ũrĩa share ĩyo yoimire, andũ acio nĩ maragũcokeria mbeca. So ũkona within 3 or 4 years nĩ wacokia mbeca ciaku ciothe ona ũtarĩ wendi share, tondũ nyamũ ĩyo nĩ ĩraheana dividend. Na rĩu still no ũrore ningĩ, ũkarora kambuni ĩno rĩ, he kĩndũ gĩtagwo reserve. Reserve nĩ rĩrĩ, nĩ ũtonga ũrĩa wa kambuni ĩyo, no ndĩkoragwo ĩgaĩire andũ, nĩ kũiga igaga nĩ ũndũ wa ũtukũ mũru. Nĩguo nĩguo. Nĩ kũrĩ kambuni ikoragwo na ũtonga mũingĩ mũno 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 mũno, no rĩngĩ ndĩramũhe mbeca nyingĩ, no nĩ ĩraiga ũtonga ũcio nĩgetha rĩrĩa ĩgatua kũ expand kana rĩrĩa ĩgatua kwarama rĩ, ndĩgatinde ĩgĩcoka gwĩ shareholder. Rĩu nyamũ ta icio warora na maũndũ mangĩ maingĩ rĩ, nĩ gũkwĩra ĩno nĩ njega ya kũgũra, ĩno nĩ wega onokorwo ndĩ nayo hihi ndĩmĩendie, kana hihi njeterere hanini. Maũndũ ta mau nĩmo tũkĩroraga. Tondũ ona gwetera nĩ kwega mũno thĩinĩ wa ũgũri ũyũ, tondũ nĩ ũndũ wa ciano kuongerereka. Ndĩrenda gũcoka harĩ we Bwana David Wainaina, mũrũgamĩrĩri wa wonjoria thĩinĩ wa Nairobi Securities Exchange. Nĩ mwanjĩra thiĩ kwĩ broker na mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũri kĩũria gĩkĩ, tondũ naigua broker imwe cianora na mbia cia andũ, kana ũkaigua rĩngĩ kambuni nĩ yagũa na ici nĩ mbeca mũndũ agethete na kĩrĩa kĩngĩ mũno. Ũngĩhe mwĩroreri wakwa mwĩhoko ũrĩkũ kana ũma ũrĩkũ atĩ mbeca ciake itingĩũra? Na nĩ kĩũria kĩega. Wa mbere, njuge atĩ broker aya tũreta broker rĩ, njuge nĩ broker iria njega, tondũ twĩna regulator wĩtagwo Capital Markets Authority. Regulator ũcio nĩ ahotaga kũmenya o mwaka nĩ ararora broker aya aitũ na akamarinewĩra license kũringana na wĩra ũrĩa marutĩte. Koguo aya matirutaga wĩra o ũguo, mena mũndũ ũrĩa ũramarora ta oversight, na ũcio ũhoro ũgagĩkorwo wĩ mwega mũno, tondũ nĩ maramenya at the end of the year no magagĩtwara report card yao kũrĩa nĩgetha makĩheo license. Koguo mena mũndũ ũramarora. Wa kerĩ, njuge atĩ through technology ĩno twĩ nayo, broker akĩhutia account yaku nĩ ũgĩaga alert thimũ-inĩ yaku. Koguo ũgakorwo ũkĩmenya okorwo nĩ wagũra shares ya credit account-inĩ yaku, ũkona haha thimũ-inĩ. Okorwo nĩ kwendia wendia, mbeca ciaingĩra account-inĩ, ũkamenya nĩ ciaingĩra. Koguo ithuĩ ũrĩa tugaga broker aya, na nĩ kĩũria kĩega, ndakwĩra kũringana na ũrĩa na kabirũ karĩa maroretwo nako. Ona nĩ ngũririkana he mũthuri ũngĩ wokire kũrĩa NSE akiuga aya mekĩraga rendi nĩo broker amwe a arĩa me ega bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ nĩ mararorwo wega mũno. Koguo arori aitũ matikagĩa na wasiwasi, twĩna very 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 good sheria ya kũ make sure that ũrĩa twamera meke, atĩ broker endia, mbeca ciaku wĩ nacio, broker agũra, cia ciaku wĩ nacio. Hau nĩho tũrĩ. Good. Mũrona atĩa rũciũ rwa Nairobi Securities Exchange? Future yanyu ihana atĩa? Nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩho? Very good, na nĩ kĩũria kĩega mũno. Njuge atĩ mwaka ũyũ nĩ tũralaunchire strategy itũ, na twarora wega tũrona atĩ nĩgetha tũtware thoko ĩno ikĩro icio ingĩ, next step, nĩ tũkwenda wa mbere twĩre andũ aitũ ma invest na Nairobi Securities Exchange. Thaa ici Kamau twĩna andũ around 1 million arĩa ma investaga, makĩrepresentwo nĩ mũthuri ũyũ ena angĩ ta 900,000. No rĩu tũrenda gũkũria thoko ĩyo tume harĩa tũrĩ about 1 million tũthiĩ andũ 9 million by the year 2029. Twĩ ambitious mũno, na nĩkĩo tũrera andũ aitũ thaa cia kũgũra nĩ thaa ici, koguo hingũra account. Koguo to your question, ũrĩa tũrona thoko ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ kũ ensure atĩ twĩna andũ 9 million arĩa o mũthenya twahingũra gate cia kũ invest nĩ marĩũkaga either makagũra shares kana makendia. Ũngĩrora andũ 9 million ta rĩu thaa ici, ciana iria twĩ nacio cukuru-inĩ nĩ over 5 million. Na nĩkĩo nĩ tũrera aciari ona arĩa maratwĩrorera, ĩtĩkĩrai kũ encourage ciana cianyu mahingũre account gũkũ gwitũ NSE, nĩgetha maũndũ maya ma investment mambĩrĩrie tene, nĩgetha ona ciana citũ igĩkũra ciambĩrĩrie mawĩra ikamenya kũrĩa irionjorithagia. Nĩguo tondũ ndĩna investor haha rĩ, kwanjia tene nĩ kwega. Kwanjia tene nĩ kwega mũno, Kamau. Tawe. Mũno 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 mũno. Eh? Ĩĩ mũno, na ndacokera mũno maita maingĩ, nĩ tondũ rĩrĩa wa invest rĩ, ona tũbeca twaku nĩ ũgiragĩrĩria tũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Ta rĩu na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge rĩ, you know there is a lot of gambling. Rĩu mwanake ona ciringi 1,000 rĩngĩ marathiĩ maũndũ mangĩ ma gambling na kĩ, atĩ nĩgetha mone mbeca cia naihenya. No kwanjĩrĩria tene nĩ kwega, nĩ tondũ one, nĩ wamenya wehithĩra kĩndũ gĩaku gwĩ shares-inĩ, ona mũndũ arĩtũnganaga nawe barabara ndakamenya hau hau Wĩ kanyamũ wĩ ũigithĩtie. kanyamũ ũigithĩtie, no we nowe ũramenya atĩ ndĩna kanyamũ njigithĩtie. Na rĩu ningĩ waigithia tene rĩ, as the companies grows na ũrĩa thoko ĩrathiĩ na mbere ĩgĩkũraga, ũkũranagia nayo. Ta rĩu harĩa niĩ ndanjĩrĩirie tiho ndĩ, tondũ thiĩte ngũranĩtie na thoko, thiĩte ngũranĩtie na thoko. Rĩu tũkĩmenyana na Wainaina ũyũ, tondũ twakĩmenyanire hĩndĩ ĩyo rĩ, nona rĩu ũrĩa thoko yahanaga hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩrĩa mandĩkaga bũndi-inĩ rĩ, it is not the way it is. Na ta rĩu ũngĩnjĩtĩkĩria heane example ĩmwe, tondũ niĩ nĩ ũgũkĩhe rũtha rũu rĩ, ta rĩu reke ngwete bengi ĩmwe, na ti kũmĩkĩrĩa, nĩ tondũ nĩ share nĩ yendagio, it's a public company, ĩtagwo Equity Bank. Equity rĩ, andũ arĩa magũrire share hĩndĩ ĩrĩa yarĩ Equity Building Society rĩ, ĩtanoka gũtuĩka Equity Bank rĩ, hĩndĩ ĩrĩa yendagia share ĩmwe ĩmwe ũguo rĩ, mendagia share ĩmwe ciringi 5. Then mũndũ ũrĩa wagũrire share yake ĩmwe hĩndĩ ĩyo, Amĩgũrire ciringi 5. Amĩgũrire ciringi cigana? 5. Na gũtuĩke share ĩyo ndarĩ amĩendia, thaa ici ena share 660. Share ĩmwe yahũrirwo maita na 660. 660. Ehe. Ĩĩ, na ta rĩu ũngĩgĩtara 660 rĩ, thoko ũmũthĩ Equity rĩ, ira nĩ ĩrahutirie hakuhĩ ciringi 70. Koguo ũngĩhũra maita na ciringi 70 rĩ, iroka ciringi 4,000 na magana maigana 500, almost 4,506 ũguo rĩ. Share ĩmwe ya Equity mũndũ wagũrĩte ciringi 5 rĩ, thaa ici nĩ worth share ĩyo ĩmwe 4,000 na magana maigana? 6, 5. 5, 6 hau. Reke tũtare wega, tũra multiply kĩ na kĩ? Ũra multiply atĩrĩrĩ, mũndũ wagũrĩte share ĩmwe rĩ, Ikĩhũrwo maita share ĩmwe igĩũka cia 600 ma ma 60. 60. Na ĩgũthiaga ũguo nĩ rĩrĩ, kambuni nĩ ĩheanaga kĩndũ gĩtagwo bonus. Bonus nĩ yathondeka mbeca mũno, mbeca ici ngũkwĩraga reserve ĩigaga rĩ, ĩkona mbeca ici reke tũgaĩre shareholders. Na handũ ha kũgaĩra shareholder na dividend mbeca cash rĩ, makauga o he share ĩmwe wĩnayo rĩ, nĩ twakũhe ngĩ ĩmwe. Okay, good. Rĩu cigoka Rĩu 660. igoka 660. Aya, rĩu ĩmwe nĩ thaa ici nĩ ciringi cigana? Uga 70. Ciringi 70. Ĩĩ. Icokere ngiri 46. Nona wĩna ngiri 46. Yes, 46,200. Ĩĩ, rĩu share ĩmwe ya Equity rĩ, mũndũ ũrĩa wagũrire share ĩmwe na ciringi 5 rĩ, hĩndĩ ĩyo. na ndarĩ endia, nona ndakĩmĩongereire, ndongereire, agũrire share ĩmwe agĩkira, thaa ici nĩ worth ciringi 46,200 kuma he ciringi 5. Na ĩno ti rocket science, andũ ona ũngĩka research yaku, that is how it is. Good. Reke ngũri kĩngĩ. Ndarĩkia kũgũra rĩ share rĩ, ndĩ wĩra ũngĩ ngũruta igũrũ gwa kambuni ĩyo ndagũra shares niĩ ndĩ ta investor, kana nĩ ngũre thiĩ ngakome ngatagĩrwo mũico wa mwaka? Ah, nĩ wega kũrora, ona kũroraga ũrĩa kambuni ĩyo ĩreka, na nĩkĩo wonaga tene ona before COVID andũ nĩ maretagwo AGM. AGM ũgathiĩ ũgathikĩrĩria, na ona rĩu nĩ metagwo, no rĩu tũgĩthiaga online, ũgathikĩrĩria. Directors, ũgathikĩrĩria CEO, ũkaigua mĩbango ĩrĩa menayo ĩkoniĩ kambuni ĩyo. Wakorwo wĩna kĩũria rĩ, ũkoria. Ũkoria, na nĩ maheaga mũndũ kĩũria, ũkoya guoko ũkauga ndĩrenda kũũrio na nona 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 nona, ũgacokerio. Wona wacokerio rĩ, rĩu na tondũ no ũragĩthoma, no ũragĩthiĩ ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, kambuni ĩno ĩkaga ũna, ĩkaga ũna, ĩrenda gwĩka ũna, ĩrenda gwĩka ũna. Rĩu ũkamenya kana nĩ share ũkuongerera kana nĩ kwamba kũhũndi iria wĩ nacio. Na that one really helps. Koguo rĩ, wagũra rĩ, gũcokeria kĩũria gĩaku rĩ, ndũgũikara ũguo weterere. Aca. Of course nĩ ũgwĩka research ũmenye atĩrĩrĩ, ĩ kambuni ĩno ĩrorete kũ, ĩreka atĩa. Ũgacoka waikara hau rĩ, nĩ wega gũthoma mathabu mayo. No korwo ndũngĩkĩ understand mathabu rĩ, andũ nĩ aingĩ makĩ understandaga mathabu, magagũthomera, magakwĩra kambuni ĩno ĩrathondeka mbeca ici, strategic plan yao nĩ ĩno, toguo wainainauga, in the next 5 or 10 years, and then from there rĩu ũgathiĩ ũkĩongagĩrĩra. Haya, good. Reke njoke harĩ bwana Wainaina tondũ wa mũgweta. Nĩwe mũnene wa wonjoria. Nĩ ũtwĩrire ũhoro wa kũhingũra CDS account. Niĩ hakwa ngwĩre ma nĩ ndahingũrĩte rĩrĩa kwarĩ na IPO ya KenGen. Na ndaturire tũbeca twakwa, ngari ya mbere ndagũrire na mbia icio cia share ya KenGen. Rĩu rĩ, mũndũ wahingũrĩte na nĩ nderĩga gũthiĩ kũrora ta niĩ rĩ, ũngĩmũtara eke atĩa, bwana Wainaina? Wa mbere, twĩna andũ acio aingĩ mũno tawe, tondũ andũ arĩa mokire na IPO icio ta KenGen rĩ, magũra rĩ, mendia, nayo nĩyo one of the benefits ya shares rĩ, mathire makĩgũra ngari, matirĩ macoka. Koguo rĩngĩ kũ advice na eroreri arĩa angĩ aitũ aingĩ nĩ atĩ rũrenda rũu ndakũhe, ũcoke ho nĩgetha tũ activate account ĩyo. Twĩna account makĩria ya 1 million dormant, na ndikĩrie njuge atĩrĩrĩ, kwĩ andũ nao magũrire shares na matiũkaga gũcirora. Watho ũrauga atĩrĩrĩ, share ici ciaku tũngĩkũrĩha dividend kana kambuni ĩngĩkũrĩha dividend na ndũra cash dividend ĩyo in 3 years, nĩ ĩtwaragwo kũndũ gwĩtagwo Unclaimed Financial Assets Authority. Njĩre eroreri aitũ, twĩna share worth 57 billion cia andũ arĩa marĩhĩtwo, either matiũĩ kũrĩa irĩ kana matira cash. Koguo shares icio cioyagwo nĩ thirikari igatwarwo kũrĩa kwĩ Unclaimed Financial Assets Authority, UFA. Koguo ndĩmere atĩrĩrĩ, rĩu under this process twĩtĩkĩre tũke tũrore akaunti-inĩ itũ, nĩ twaheana namba haha, nĩgetha one, angĩkorwo ũhana tawe no wakĩgũrire we ũgĩkĩendia ũkĩgũraga kari, acio mata, mat, me, ma, matendirie na matikacaga dividend ciao, moke nĩgetha tu activate account icio, nĩgetha shares icio irutwo gwĩ thirikari, ũcokerio na waigua thoko rĩu igũrũ, ona tũkĩendia handũ ikorwo ci handũ cikĩrĩ dormant. Koguo gũcokia kĩũria gĩaku, tũrera andũ moke activate account-inĩ ciao, no activate na thimũ, watũhũrĩra namba icio twaheana, tũgũkũ guide nĩgetha andũ magĩcoke thoko-inĩ, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda thoko igũrũ mũno. Nĩguo no tũcokerere namba icio rĩngĩ, bwana Wainaina, nĩgetha mwĩroreri ũrĩa nĩ hĩndĩ ahingũrĩra araigua ũhoro ũyũ agĩe na namba cia Nairobi Securities Exchange, na gũkũ mwĩroreri nĩkuo mbeca cirĩ. Namba ya thimũ? Namba citũ nĩ 0740 41 79 13, 0740 47 70 47 79 13, kana angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũnyita na landline nĩ 02 283 1000. Watũhũrĩra thimũ o ta ũguo ndauga, onakorwo thoko ĩhingaga kuma thaa 3 nginya thaa 9, ithuĩ tũrĩ o kuo hingo ciothe, no ũtũhũrĩre anytime na nĩ tũgũgũteithia. Nĩ thaa 3 nginya thaa 9, Monday to Friday? Monday to Friday nĩguo tũtrendaga. No rĩu nĩ ũndũ wa gũteithia andũ aitũ, hingo ciothe tũrĩ ho ona 24 hours call, nĩgetha angĩkorwo he mũndũ wĩna kĩũria ũikarĩte harĩa ũtukũ no aigua ũhoro ũyũ mwega, tũhũrĩre thimũ, tũkũhota gũkũ Kwa mũthenya rĩu kuonjorithagio ta mbia cigana? Ta rĩu ũguo thoko ĩ igũrũ, ta rĩu ngũhe ũrĩa tũthiĩte mwaka ũyũ. Mũthenya ũrĩa tũra trade 1 billion, na mũthuri ũyũ no akwĩre, tũrona tarĩ mũthenya ũtarĩ mwega mũno, tondũ nĩ tũhotete gũkĩra ikĩro icio. Rĩu tũrathiĩ over a billion a day, na nĩkĩo tũrera andũ aitũ moke. Acio nĩ andũ 1 million mara participate. Rĩu tũgĩkinya andũ 9 million rĩ, na nĩ tũgũkinya hau rĩ, to ũgĩke times 9. Koguo around 1 billion, nĩkĩo tũrera andũ aitũ kai no toguo ndauga mbere, ũrendwo share ĩmwe wambĩrĩrie thabarĩ ĩno. Nĩguo. Na ũkĩrĩe dividend ta mũthuri ũyũ. Ũguo rĩ, ũguo mũndũ ndakarore aroka nakĩ, we ũka o ũrĩa woka, o kĩrĩa wĩ nakĩo. We ũka, tondũ twĩna share cirendio raithi ta 0.36 cent, ona itikinyĩte ciringi. Nĩkĩo njugire we kũgũra share ĩmwe rĩ, wandĩke na raithi gwĩ kĩbiriti. Nĩguo. Na kwĩna share ingĩ ikĩraingĩra igũrũ. Koguo kĩũria gĩaku rĩ, gũtiramakania. mbeca iria wĩ nacio, tondũ no ũgũre maita o maingĩ na no wendie o maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka. Kaũndũ kamwe ngwenda kwĩra eroreri Mwĩre tũkĩrĩkia. Advantage ya shares icio nĩ rĩrĩ, no ũke ũgũre o maita maingĩ o ũrĩa wahota, o ũrĩa ũrona mbeca ũgoka ũkaigithia, na equally shares ici ciugaga nĩ very liquid. No ũgũre kĩndũ kĩngĩ, na ona ta rĩu ũguo ũkĩendia ngari ĩyo yaku ndũngĩmĩendia na mũthenya ũmwe. Kũrĩa tũrauga anytime no wendie na thutha wa thikũ 3, na kwĩna broker amwe marakũhe mũthenya ũcio nĩ ũkũhota kũgĩa mbeca ciaku. So it is very liquid. Thengiũ mũno. Ndikana wĩna ũndũ ũngĩenda kuga tondũ ndigũcoka harĩ we rĩngĩ. Tũkĩrĩkia ndĩrenda kwĩra eroreri aitũ o ta ũguo ndauga twĩna strategy njega mũno ya kũ make sure atĩ nĩ twakinyia andũ 9 milioni. Koguo ndĩrenda kũmoria na gĩtĩo mũno mũndũ wothe ambĩrĩrie thabarĩ ĩno, twambĩrĩrie twĩ hamwe. Kambuni ta ũguo waigua twĩna kambuni njega, kambuni ndore wega mũno, mũreke wega mũno nĩ ithuĩ na Capital Markets Authority. Koguo kũrĩ eroreri aitũ, ihinda nĩ rĩrĩ rĩa kũgũra na gweterera ũrĩage indo ta mũthuri ũyũ ti Kĩmotho. Tũtigeterere tũkauga atĩ tũkagũra rĩrĩa twĩna mbeca nyingĩ. Share nĩ ĩmwe, ũkai twambĩrĩrie thabarĩ ĩyo thaa ici. Nĩguo ndenda gũka harĩ Kĩmotho tũkĩrĩkia. Brokers aya makoragwo kũ hihi? Brokers aingĩ me gũkũ Nairobi. No rĩu actually me gũkũ Nairobi. No nĩ gũkĩrĩ makĩrĩ na branch kũndũ ta Mombatha na kĩ. No rĩu nĩwona wathiĩ kwa broker, bata waku nĩ ũthiĩ tu ũhingũre CDS, tondũ rĩu nĩ megũkũhe nyamũ ĩtagwo online trading. Rĩu kana wĩ mũrĩmo, kana wĩ Mombatha, kana wĩ kũ, you are going to trade on your office or anywhere else. Na nyongerere njuge atĩrĩrĩ, ũguo inainauga thoko itũ rĩ nĩ mũno nĩ foreign investors dominated. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maigithagia mũno rĩ nĩ aigithia na nja. Koguo rĩrĩa bengi kana kambuni ĩratangatha mbeca nyingĩ mũno rĩ, nyingĩ ithiaga na nja. Na no nyende kũringĩrĩria andũ aitũ, reke mbeca ici itigage gũthiaga na nja. Okorwo nĩ kambuni ya gũkũ Kenya na nĩ yandikire mbeca nyingĩ rĩ, reke mbeca ici icokage kũ? Gũkũ Icokage gwitũ. O gũkũ gwitũ, nĩgetha bũrũri witũ ũgĩkũre. Nĩguo. Asante, thengio mũno. Ndiũĩ kana nĩ ingĩageithi mũndũ ũmwe. Geithania, geithania. Tondũ rĩu no amenya tũtikĩrĩ tuoka Inoro, no wega gũkĩgeithania. Ndĩrenda kũgeithia andũ atatũ. Ngeithie mũtumia wakwa. Ũkugĩte ũmwe, no nĩ sawa. Oh, sawa, reke njuge ngeithie mũtumia na airĩtu akwa atatũ na my mother. Acio nĩ aiganu, Nĩ aiganu. nĩmekũrũgamĩrĩrwo acio nĩ acio angĩ. Thengio, thengio mũno mũno mũno. Tũkinyie hau. Kana ũkwenda atĩa, bwana Wainaina? Ona niĩ ndĩna rights cia gũkĩgeithania. Mageithie. Ngeithia andũ aitũ a kuma kũrĩa Gatanga othe arĩa maratwĩrorera harĩa Kĩgoro, na andũ a thoko yothe acio ngugĩte andũ makĩria ya 1 milioni ona kũrĩa Nyandarua no tũrathikĩrĩrio mũno harĩa ha Haraka. Igua mbarĩ ya Gatũtũ othe me hau magĩtũthikĩrĩria, na mũkĩgũre shares tũthiĩ mbere. Asante, thengiũ mũno. Na ndona nĩ ngũgĩa ndũgũ na inyuĩ. Mwĩna gĩthomo kĩega, nĩ mwangenia. Gũtonga. Na mũkage kaingĩ. Nĩ gĩthomo Asante gĩa sana. gũtonga, gĩa gũtura indo. Thengiũ mũno, mũkage gũkũ kaingĩ. Kĩu nĩ kĩambĩrĩria twagĩa ndũgũ na inyuĩ. Thengiũ mũno. Tuma na David Wainaina, head of trading kũrĩa Nairobi Securities Exchange, na Daniel Kĩmotho, mwĩgithia kũu gwa shares. Ndũgathiĩ haraihu tondũ tũracoka na mĩthamo wa Susana tũkĩaria ũhoro wa macani KTDA, na ndĩrerwo mĩthamo wa Susana okĩte atarĩ na itherũ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na ti ta gũkũ kumagwo. Dome.